Apart from matungataga na apostle eko wiko no nyende kwiriria nigatha tuhoe family no ngoria bishop tukwa moko baitu ithuothe na iguru all of us clergy nigetha turie bishop Ngai witu we uihuirwo ni tha nyingi muno we twaheo uhoro wa ritwa riaku we umaga iguru ugateithia o mundu twarehe family no ya maitu witu moko-ini maku mambiririo ni Apostle John mwathani twakuhoya we uheanaga thayu uria utangimenyeka ni thino uria utari we family no thayu muthenya wa umuthi tugithi kuhurukia maitu kinyia ruo rwa family no muthia kinyia ruo rwa nyumba ino mwisho bara ciothe ni ikinye mwisho na kuma muthenya wa umuthi waria na kanua ka ndungata yaku ithe witu wa kiroho atu we Ngai ni uheanaga ciambiriria we ni uheanaga ciambiriria he family no kiambiriria kieru ha kanitha wa apostle kiambiriria kieru he ciana ciao kiambiriria kieru we urehaga kindu na kiki kiria andu aya matete marihe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twamarathima twĩ ndungata ciaku as the house of clergy we declare the blessings of God iria itokanagĩrio na kĩeha na maithori cimaikarie cimatongorie cimathĩre maũndũ mao kuma ũmũthĩ reke mamenye thĩnjĩri Ngai nĩ moya moko na igũrũ na nĩ moiga andũ aya marotherema andũ aya marona wega andũ aya marohotanĩrwo andũ aya marobarario itu rĩothe rĩa ũru na thĩnjĩri Ngai nĩ twarĩheria bamĩrĩ-inĩ ĩno na kuma ũmũthĩ twaria thayũ twaria kũhona ngoro twaria kũhona meciria twaria kũhona kwa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu magirie maitho mao maroma maithori kuma mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ Ngai ona mũriũ ona roho mũtheru nĩguo twahona twacokia ngatho. Amen. Thank you Bishop. Wengine wote wakae chini wabaki familia na kanisa. Your apostle, your family, and your church. Just give me that seat. As a family and as a church. There are so many definitions of prayers. So many definitions. No, I don't matter if I win. Not once, twice. That the family that prays together stays together. At the family I want to differ with you that God is not prayers, but God is love. And where there is love, there is God. Okay? Not where there is prayers. It is where there is love, there is God.
Ngai ni wendo. Ukenda kuona Ngai etocio. Neto ikimono mahoyaga na ni maruaga. No andu arĩa mendaine matiruaga. So as a church, may God give you love for one another. Nigetha Ngai atũre kuo. As a family, Ngai na wendo nigetha Ngai atũre kuo. Ni ndamutigira mugie na wendo. Todo where there is love, there is God. Posto na hoya roho wa maitu urohorera aria tuguthie kumuiga. Roho wa maitu urotwika kirathimo kuri inyui. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na mwoera ta kanitha Ngai toro mutheremia. Yaro muririkane mawĩra manyu na Ngai aro muririkanira kĩrĩa gĩothe mwĩriragĩria. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Mungu awabariki. Niari kido chetagirira Ngai turikanire ndakae mundu nigiakwa. Thank you so much Archbishop ni tondu wa kurugama na family ino na gitio giaku Archbishop tondu apostolo ni mutungatiri hamwe na ithui ngohoya mutungatiri wothe wi guku aikorwo ni uhunjagia tuke hatuge gwithi njega muno kuraya na Ngai witu ni aguturathima tondu no twage nafasi ya kwaria turi othe nigetha tucokerie MC uria gukorwo gitutwarithia karago atungatiri othe ukai haha aikorwo ni utungataga ukai abo imutige guthio na itwete idi ukai toine hamwe nigetha tucoke tutware indo mutungatiri bothe ukai haha mutungatiri wothe ukai haha ndamenya turi ingi tuonanie solidarity itu na kurugama na ndungata ya Ngai na Ngai witu ni aguturathima ona aria matungataga na apostolo ukai apostolo no etugwitikiria aikare thi na Ngai witu ni aguturathima na atwike wega iko withi njega muno kundo andorega mathiaga yebona gikeno nicio ciurite kuo withi njega muno kurama kundo andorega mathiaga yebona gikeno nicio ciurite kuo na mwike wega na Ngai tumuhe wega wake tuguthie hare tukuoya ndore megukua mbere megoko kaora na ni kuri na rwimbo ni kuri rwimbo apostle uranjirite no ende muine ni ruo muguthi mukiinaga uria mukubangite guthire kindu tugucenjia ona andu acio ngugite moke riu ni moke haha Fururi wa Juda adocio kugita amije ciothe na TV ukaya Fururi wa Juda Israeli wothe ritwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete atĩ nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kũhinga kĩrũmu arĩa manorĩra Jehova ũkamahiga tũire Jehova nĩ wega nĩ ndaiga nĩ wega nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ Nikore
ndungata ici guoko na nĩ ndakũnengera. Twanona Mwathani ũkĩruta andũ thĩ na ũkamambararia. Mwathani cũthĩrĩria wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na ũrutagwo nĩ andũ aya Mwathani nĩgetha makinyĩrie andũ othe ũhoro waku na maũndũ marĩa mothe Ngai witũ mathiaga na mbere. Mwathani ndahoya Ngai witũ ndũkanareke makoima thĩ ĩno. Ũtahete mũndũ Ngai thĩ witũ ceceni yake nene na kĩrĩa gĩothe eriragĩria Mwathani ũgakinyanĩria bũrũri ũyũ ona nja ya bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩra ũrĩa marutĩte nĩ tondũ wa Paul Mwathani ũrotuĩka kĩrathimo kũrĩ o. Mwathani ndagũthaitha tondũ Mwathani nĩ ũiguaga Jehova Ngai witũ nĩ ndamahoera. Challenges ciothe iria mageragĩra Jehova cikinyie mũthia Mwathani thĩ witũ. Mathĩna marĩa mothe Ngai witũ mageragĩra makinyie mũthia Ngai witũ ndagũthaitha. I bless the Lord. Anjarĩria Mwathani nĩgetha ndĩmarathime. Nĩ ndamarathima Ngai ũcio ũngĩ nĩ waku Ngai. Mekĩre tondũ ũrĩ Ngai. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩ ngoro ciao mahe Mwathani tondũ nĩ ũheanaga. Rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesũ ũcio Mwathani na mũhonokia wa maroho maitũ. I bless you all in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mungu awabariki. Mũgatuĩka andũ anene bũrũri ũyũ na tũkamwĩrorera. Paul in your church, andũ arĩa megũkuaga maitũ moko mwe mũkũmuoya na rwĩmbo rũrĩa mũkwendaga kũmũinĩra no mũtũmke. Na watungatĩri arĩa bishop moke tũthiage then nĩ tũgũtiga andũ amwe anini moke nake.